Yo, it's a boy. Gundua sasa umeanza kupenda. Unajua ulinyamba nikiwa. Uliona mimi siwezi fanya hiyo tabia, na unajua uwache kuniibisha huku, na unajua sijaifanya hivyo. Uko na uhakika? Ine mavyune ta Emilio. Emilio Mwai. Ukangwire kaundu kuja tu. Ah, nkuisi. Nyambirie hapa. Nkuisi. Iguku gutu njirira matekuigua. Kuja. Uko ovulation. Emilio Moi wake wakire Wendo wa Mbote Njogu na Wanjiru wa Waya ndũkĩrĩ wa kĩhithĩrĩka, ĩĩ nĩ lazima hakĩrĩ mwena ũrĩa, nĩwona matihithaga feelings ciao biũ biũ, amu makĩendaine ũũ wega, andũ mararekia mawoni mao, tũkuona ta Dr. Nell akauga atĩrĩrĩ, hata mimi niko ovulation, ukitoka huko Mbote upitie kwangu, aragĩthekererwo mũno harĩa. Emilia Deno akauga atĩrĩrĩ, when you marry your type and your friend, ĩno ũngĩ haha nake akauga atĩrĩrĩ, Rayo Kenyatta Tina akauga nimewahi kuwa na boyfriend kama Mbote, yani kicheko kila time. Yvonne akauga atĩrĩrĩ, this is love oh. Mbugus akauga atĩrĩrĩ, mwanaume akisikia kuna mtu ana miss vile huanga analinga.